Githurano kinene kirarĩrĩirio kerĩ ga kiumia twerekeire na ateti rĩu marĩ na mĩhang'o ya kũhungura matũra kũiguithia aikia kura rĩrĩa ikereka rĩa mũthia. Muthenya wa ira mwaho wa Azimio la Umoja urambĩte kambĩ kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa Gatoreki gĩa Gatanga kũrĩa macemanĩtie na atongoria matũra mothe ma wadi cia Gatanga. Matongoretio nĩ mũteti Peter Kenneth na mũmbunge Ndwati Ngugi maugĩte matirĩ na nganja Raila Odinga na mũtirithia wake Martha Karua nĩo makayũkia ũhotani, na kĩrĩa mareka nĩ kũririkania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ũkeyumĩria na njĩra nene. Ndĩrenda kũmũthaitha ndũĩ no wiki ĩmwe no nyende Central Gatanga ĩkorwo nĩwe ĩratongoria kuonania Raila Amolo Odinga. Na sisi tumeweka darumini, tukaweka barometer, tukaangalia Kenya mzima, hao wote wamesimama, tukasema serikali ya baba na atongoria arĩa angĩ maramaumagarĩtie morĩtie mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũteanĩria maũndũ marĩa mothe mũingĩ wanerwo na hau kabere ma Raila Odinga makiuga nĩ ma maheni. Kitu cha maana mtoto wa Jaramogi na mtoto wa Jomo wamefanya ni kusema huu wakati wetu wa miaka inaendelea turedishe amani na uwiano kati ya familia ya Mkikuyu na Mjaluo. Let us correct the mistakes of our fathers. Mumesikia hiyo maneno sio? Third economic revolution. Na anasema maendeleo ni muhimu, tujenge hizo barabara, ni muhimu tujenge mabridge, ni muhimu tujenge maschools na kila kitu, lakini tusisahau kwa kuwa kuna wananchi kwenye hii nchi yetu ya Kenya. Oroho Kenya nĩ morĩtio gũgathura ateti arĩa othe marũgamĩte na kĩama kĩa Jubilee nĩguo Raila Odinga agakorwo na rĩera rĩega rĩa kũrutĩra Kenya wĩra arĩ ta president, mbunge-inĩ ya kĩbũrũri, senate na cia kaunti. Baba na Martha nĩ makanid mũndũ wa kĩama kĩao nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia maũndũ mbunge. Twĩ hamwe? Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.